Rĩrĩ tũtigarĩtie thĩ wa mwaka ũmwe na nuthu gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia Olympics Tokyo Japan. Kenya ĩrĩ na mũbango wa kuongerera timu mathako-inĩ matiganĩte ũkĩringithania na mbĩtĩka cia Rio mwaka wa 2016. President wa kiama gĩa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ wa ithaka wa Kioni uria nowe ũratongoria mehaariria ma Tokyo augite wĩingĩ wa mathako nĩ makaiga Kenya handũ hega kũhotana ngoga nyingĩ. Twina muhoko ati hii timu itu airetu ya volleyball na timu ya rugby niguo qualify. Tondu atonga athaki anga twikwa twina aingi na uguo mwega kunyita medal nyingi ungioneka. Ria mũico twarĩ mathako-inĩ maya nĩ mwaka wa 2016 na marĩa magũmĩirwo na njĩra nene nĩ ungumania wa ithaka Kioni akiuga rita rĩrĩ ndeto ĩno ndĩkeyumĩria. Niĩ ũrĩa ingĩenda kũmenyithia a Kenya ũgũdahĩrwo gĩturwa kĩu gĩa kũnyitĩrĩra mathako macio na gũtongoria mathako macio ngĩtĩkĩra gũkorwo kwĩna ungumania tondũ niĩ mwenyewe ndiendete ungumania. Waithaka ningĩ nĩ orĩtie athaki gũtigaga gũtengerera ikeno mona mbeca thutha wa gũtengera na thutha ciathira makambĩrĩria ciĩko citarĩ njega. Ici rĩmwe rĩega nĩ gũkorwo twĩna andũ metagwo psychologists makorwo magĩtara athaki aitũ matigatengerio na aya angĩ othe kwarĩria mũndũ psychologically atĩ maya no gũkorwo nĩmo matanya maku mangĩhinga wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũũ mangĩaga kũhinga no wĩke ũũ. Ithurano cia Kenya Volleyball Federation na iria cikahanĩka mwaka wa 2022 Waithaka ndakarũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ gĩake akiuga gĩbarũa kĩnene kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra timu ya arũme ya mũthako wa volleyball nĩ ehanda ta ĩrĩa ya nyarari. No nyende gũkorwo ngĩtĩra gũtuĩka atĩ ndatwarithia federation ya volleyball na njĩra yagĩrĩire ona uko tukonaga thĩna tondũ timu itũ ya arũme ndĩhotete gũkorwo ĩkĩgacĩrĩka tene wa airĩtu na nĩ maũndũ tũreciria mũno. Mbĩtĩka cia Tokyo mwaka wa 2020 igakuruhania mabũrũri matinyihiire 200 na makĩria ma athaki 10,000.